Paul Mackenzie na ARUNA ake 98 makinyirio igoti-inĩ rĩa MOMBATHA rungu rwa ũgitĩri mũnene. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa itua rĩa IHOYA rĩao rĩa kũrekererio na MBUNDI rĩkũheanagwo. Na rĩrĩa kahinda ga gũthikĩrĩria cira gakinyire, Paul Mackenzie na amwe a arũmĩrĩri ake nĩ maremereirwo nĩ gwĩkinyia igoti-inĩ, kuona makoretwo mehingĩte na kũng'athĩria IRIO, na ũguo matiuma na hinya wa gũthikĩrĩria cira wao. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, mũcirithania Alex Ithuku nĩ athanire EKUIRWO aya matwarwo thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ nĩguo mathũrimwo nĩ mũrigitani wa mĩrĩĩre mĩega nĩguo gũthara mĩoyo yao. Hĩndĩ ya cira ũyũ, mawakiri ma EKUIRWO aya matongoretio nĩ Wycliffe Makasembo nĩ mamateteire makiuga nĩ marĩ na kĩhoto gĩa kũrekererio na MBUNDI na matirĩ na ũhoti wa kũnjuga wĩira kana kũhohoia aira arĩa marĩ cira-inĩ ũrĩa ũmang'etheire. The state seeks to have you abdicate your judicial discretion and have my client incarcerated indefinitely. 2, have them tortured mentally. 3, have them physically tortured, punish them in advance, and in the process torment the defense team. No ona kuri oro uguo, IHOYA rĩao nĩ rĩtũngirio ũregani mũnene nĩ mwena wa thitango ũtongoretio nĩ Victor Simbi ũrĩa wĩrire igoti atĩ MANG'ATHIIRIE maiya kũnjuga wĩira kana kũhohoia aira arĩa marĩ cira-inĩ ũyũ. Mr. Makasembo has requested that if an order can be issued for a social inquiry or prebail report, the same be availed, and we can have a mention for that purpose, but the attendance of the accused persons in relation to the mention for the social inquiry may be dispensed with. We can have it virtually for purposes of the social inquiry report. Mũcirithania Alex Ithuku nĩ ateanĩirie ihoya rĩrĩ na ahoya aya mambe matangĩkĩrwo nĩ ũndũ wa ũgima wao wa mwĩrĩ, akiuga nĩ auma na mweke wa kuona arĩa maremereirwo nĩ gwĩkinyia igoti-inĩ. I saw the accused persons this morning in our basement cells. Some can barely stand or open their eyes. As a matter of urgency, I order that they be escorted to a medical facility where they will be examined and their health needs attended to. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya MOMBATHA, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.